Cihandĩte wega thaa 7 gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro maitũ gĩtaũngĩtwo nũngari wa Kamau, tũrĩ na wagaki wa Muthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ aikari a Clay City mwena wa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ matetete nĩ ũndũ wa kware ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo mwena ũcio, gũkũ makiuga imwe cia macini iria ikoretwo ikĩhũthĩka kware-inĩ ĩyo nĩ iramatũrĩra nyũmba. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Nĩ kware ĩrĩa ĩrĩkanĩte nĩ ya mũndũ kĩũmbe itũũra-inĩ rĩa City mwena wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, aikari makiuga ĩtuĩkĩte gĩtango kĩnene kũrĩ o, kuona ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria gwatũka kwa nyũmba ciao, naruo rũkũngũ rũrĩa rumaga kuo rũgakorwo rũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Since they started excavating, there is a lot of dust in this area. It's getting into our houses. We can't sleep at night. Aikari maugĩte kware ĩno ĩratwarithio na mbere mũgarũ na watho, makiuga maraikara na hahũ kuona ũgwati no ũhanĩke hĩndĩ o yothe, na makĩria kũrĩ ciana iria ithiaga gũthakĩra hakuhĩ nayo. Mũno marima mita makĩria 10, tũretigĩra ciana ta rĩu irĩ mũciĩ, ciana no ithiĩ gũthaka hau igwe marima-inĩ macio, na marima macio mamo marĩ na maĩ, maenjetwo nginya magakinyĩra maĩ, so mwana angĩgwa thĩinĩ no aunĩke handũ kana ona akue. Aikari marahoya thirikari ya kaunti ya Nairobi kũingĩrĩra gũkũ, makiuga ene kware makoretwo makĩmagithia thayũ, kuona mambagĩrĩria wĩra thaa 10 rũcinĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo makĩmekĩrĩra nganja. Moka kĩndũ 4:30 to 5 kĩroko, tukambĩrĩria kũigua marori magĩkĩrwo mahiga na matinga makĩruruma, so hiyo ina affect maũndũ ma security, magakorwo marĩ down, tondũ mũndũ arokete kĩndũ 5, kwĩna gatuma hanini, ona ũkiuma kĩroko ta rĩu rĩrĩa tumaga tũgĩthiĩ wĩra kĩroko, mũndũ nĩ akoragwo agĩtigĩra. Na hwaĩ-inĩ ningĩ taguo, marĩkia wĩra matiambaga gũthiĩ, nĩ marũgamaga hanini, ũgakora andũ ta atano atandatũ marũngiĩ bara, ũkarigwo rĩu ũgũthiĩ atĩa. Oho maugĩte nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri, rĩu makĩenda ũthuthuria ũkorwo ũgĩtabanio, kuona ikĩro cia ũtheru onacio itikoretwo igĩthingatithio. Hĩndĩ marakĩte kanyũmba kanini makauga nĩ ga kĩoro, no marĩkia gũcimba nĩ magacimbire onako, rĩu mathiaga mahuti-inĩ, mathiaga gũkũ gĩthaka-inĩ, na tũramaka nĩ ũndũ wa ũhoro wa maũndũ ma health. This needs to stop because it is not right. We do not see any grounds for having a quarry activity happening within a residential Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nayo bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ ĩkaire thirikari ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gwethana na mwana wao worire mĩeri 3 mĩhĩtũku. Kũrerĩkana nguo iria mwana ũyũ ekĩrĩte nĩ irĩkĩtie kuonekana rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Oserian oro mwena ũcio. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Ta hũra mbica ĩno, mwana waku orĩte makĩria ma mĩeri 3 ũtakũmenya kana nĩ arĩaga, kana arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ningĩ kana nĩ ũkamuona rĩngĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩagago na kĩgirĩko kĩrĩa bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Maela mwena wa Naivasha makoretwo makĩgerera thutha wa mwana wao Joseph Irũngũ, ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17, kũra na kĩriga tarĩki 20 mweri wa ĩna. O mũthenya gwakĩa, bamĩrĩ ĩno magĩteithĩrĩrio nĩ andũ a itũũra, ũkoragwo wĩ mũthenya wa matanya atĩ maumĩra gĩthaka-inĩ maya kuona Irũngũ arĩ muoyo, ĩndĩ o gũtũngwo nĩ nguo cia Irũngũ iria ekĩrĩte akĩũra rũriĩ-inĩ rwa Oserian gũkamoraga ngoro, ĩndĩ matingĩte mwĩhoko wa kũmwetha. Kwa hivyo huyo mtu ni manguo alikuwa anataka tuende tuone manguo ya mtoto, alimaliza mtoto na manguo iko hapo. Hiyo manguo sio kurarurua, nguo imetolewa mzuri na hakuna mahali ilikuwa imeraruliwa na wanyama. Kwa hivyo sio wanyama, huyu mtu ndio tunahitaji serikali iweke nini sana, ndio huyu mtu aweze kusukuma ndio atupatie mtoto wetu. Irũngũ tiwe wa mbere kũũra itũũra-inĩ rĩrĩ atakũmenyekana kũrĩa athire. Kũrĩ na andũ angĩ atano morĩte, aikari makiuga nĩ manogete nĩ kwagagio nĩ nyamũ cia gĩtheka, no na thenge yao kũũra riboti ceceni-inĩ ya borithi na rũriĩ-inĩ rũrũ hatirĩ ikinya rĩtacũkagio. Wanakuja usiku wanasema watu wetu ni wawindaji, na ukishikwa huko utapigwa risasi ama uishi jela. Mnyama wao saa akikufa leo huku unaona wanatusumbua. Kuna siku watu walikuwa wanapigwa faini huku, wanaitishwa shilingi 15,000 kwa sababu ya kukula mnyama na alikuwa tayari ametoka. Wamama walikuwa wanatupa masufuria kwa choo kwa sababu wanaingia kila mahali, wanaenda mpaka kwa shamba kutafuta nyama. Hata kama ulikuwa umepewa eighth ya hiyo nyama 15,000 ungetoa. Na kwa nini hawashughulikii shida zetu? Kwani sisi kazi zenye tunafanya hazina uchungu? Hatugharimiki kwa kazi zenye tunafanya, hata hao watushughulikie. Ukiangalia kama pahali tumesimama, Swaga amepakana na watu ya Ng'ati, watu zaidi ya 100. Na ukiangalia mashamba ambayo tumewacha kama pahali tumesimama, kila shamba ambayo iligawa eka 5.5, kila sehemu imewachwa zaidi ya eka 2, haiwezi kulimwa kwa sababu ya nugu. Riu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkaire thirikari kũmateithĩrĩria kana mwana wao nĩ akuonekana amu kwĩragwo ruo rwa mwana no mũciari ũrũĩ. Serikali ingilie kati na sisi tupate msaada. Sisi ni Wakenya na tunatoa ushuru na tunafanya kazi kama Wakenya wengine ili tuweze kujimudu kimaisha. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya kĩeha nĩ atĩ kĩama gĩa gũtetera ihoto cia aruti a wĩra a mũingĩ nĩ gĩikĩtie mateta gũkũ makiuga nĩ makoretwo magĩthutũkanio na njĩra nene. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũiganania wabici ciothe cia aruti a wĩra a mũingĩ kuona kũrĩ kũngĩ makoretwo magĩthimwo na kuo kũngĩ gũtirĩ ithimio ciothe makoretwo makĩamũkĩra cia COVID-19. In view of the impending threat which is now facing our members. Number one, we call upon the government to, with immediate effect, embark on testing of all health workers in all hospitals to establish their status. When we talk about health workers, every employee within the hospital. Number two, the government should also ensure that all public servants offering critical services are also tested with a view of safeguarding them and at the same time safeguarding the people they serve and their immediate families. Number three, the government should ensure provisions of good PPEs to health workers and all officers providing critical services in the public service. This would include all officers in the service delivery points. Number four, the government through the Ministry of Health should continuously monitor the health of all public servants working in critical areas. Number five, the Human Resource Policies and Procedures Manual provides for compensation to government officers in case of injury or death. This compensation is provided in the event of accidents and occupational diseases arising out of and in the course of an officer's employment. We appreciate that under normal circumstances, this would be ideal situation. However, it will be imperative to provide comfort and assurance to the nuclear family. We therefore propose that during this period of pandemic, this cover should be extended to the immediate families of the members affected by COVID-19. Nayo thirikari ya kaunti ya Kakamega nĩ igĩte keheri-inĩ mũgũnda ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthikwo andũ arĩa megũkorwo magĩkua kumana na COVID-19. Ndeto ĩno yanĩrĩirwo nĩ gavana wa kaunti ĩyo Wycliffe Oparanya gũkũ akiuga bũrũri wahota kũgagaya na njĩra nene kumana na mũrimũ ũyũ na mũno makĩria thutha wa mĩhaka ĩrĩa ĩkoretwo ĩhingĩtwo kũhingũrwo. Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. O rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere na kũguoyohio nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtamba ta mwaki wa nyeki gũkũ bũrũri-inĩ, kaũntĩ ĩno ya Kakamega nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria irĩkĩtie kwandĩkithia riboti cia kĩng'ũki gĩkĩ. We are lucky that the people who have been admitted, none of them has lost life. Out of the 9 cases we have had, 6 have already been released. Kũhingũrwo kwa mĩhaka ya icigo iria ciahingĩtwo gũgĩtanywo kuongerera mayo icoka cia mũrimũ ũyũ ta ũrĩa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aratarĩria. With the opening of Nairobi and Mombasa, we expect a spike as counties, and this has now been left to counties. Hahũ ĩno nĩyo ĩtũmĩte thirikari ya kaũntĩ ĩno gwĩthagathaga kũng'ethanĩra na ũgwati ũcio ũrĩa ũrahũra hũndi Kũrĩa ĩigĩte keheri mĩgũnda ĩrĩ ya gũthika andũ arĩa megũtorio nĩ mũrimũ ũyũ. If people die, too many of them, we can't afford to be carrying them to their homes. We'll be able just to bury them. That in case we have a spike like we have in America and in the European countries. Na kuona aikari a kaũntĩ ĩno mathiĩte na mbere na kuonania thieya harĩ gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ wa COVID-19 waya gũtua gĩcigo gĩkĩ gĩtumĩro kĩaguo. Vijana wanakusanywa katika sehemu ambayo ukiangalia tu unajua sasa hapa ni maangamizi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thukuru cia mathomo ma ngathĩ ya igũrũ ta university na colleges nĩ itanyĩtwo kũhingũrwo kana mweri-inĩ wa 9, no maya magĩthiaga na mbere kũringana na Minister wa gĩthomo Professor George Magoha, thukuru nyingĩ itiĩharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũringi wa Ngure na riboti ĩno makĩria. Meharĩria ma kũhingũra thukuru cia mathomo ma igũrũ iria itanyĩtwo gũkahingũrwo mweri-inĩ wa 9 mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, o thukuru ũkĩrutanĩria kuona nĩ wacokereria mathomo marĩa marũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ. Akĩnyabara mĩhang'o ĩno thukuru-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a, Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte gũkinyithia rĩu thukuru nyingĩ itirĩ irakinyanĩria ikĩro iria ciendekithĩtio cia kũrigĩrĩria gũtamba kwa homa ya coronavirus, akiuga no thukuru ũmwe tu ũhingĩtie mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo. Issue of sanitizers and the water points and the distancing within the classrooms, because you don't tell me, you have to mark so that everybody knows this is for somebody. This is where the chair is. Akĩaria thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrutani wa Murang'a mwena wa Makuyu, Magoha augĩte thukuru iria itagakorwo ikinyanĩirie mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo itigetĩkĩrio kũhingũrwo. If we tell you what you must do and you don't do, then you shall not open. I can't tell you to read my lips because I'm wearing a mask, but you can take it to the bank. Thukuru cia kothi cia moko cia Maragwa na Michuki kwa mũhiano nĩ imwe cia iria ciorotetwo gũkorwo itakinyanĩirie ikĩro icio. Arutani makiuga gũkinyithia mweri-inĩ wa 9 nĩ megũkorwo mahingia mawatho mothe. Na kuona thukuru ikĩrũmĩrĩra watho wa kũraihanĩrĩria itigũkorwo na ũhoti wa gũkua arutwo othe arĩa marĩ kuo mbere ya mũrimũ wa coronavirus, mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ Zack Kinuthia augĩte gĩthomo gĩgũkorwo gĩgĩtabanio na matĩna. We okorwo wĩ first year na mũkoragwo mũrĩ igana thukuru yanyu, mũkwamba gũcoka 50, inyuĩ mũthome semester ya mbere mũinũke, acio angĩ o a kĩrathi kĩanyu moke mathome mĩaka, mathome semester ng'ima mainũke, arĩa macoke rĩngĩ marĩkie ya kerĩ mainũke, arĩa angĩ macoke marĩkie ya kerĩ mainũke mwaka ũthire. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Maragwa augĩte nĩ egũkorwo akĩrutithania wĩra na thukuru ici gũkinyanĩria mamwe ma maũndũ marĩa maorotetwo. Na koguo nĩ tũra support hĩndĩ ĩrĩa Makoha araiga thukuru itingĩhingũra gũtarĩ kũratigĩrĩrwo mĩtaratara ĩno ĩkuo, tondũ tũtingĩkĩenda kũrehe ciana citũ thukuru the next minute tũreterwo ci ndwaru na hihi ona ingĩ cigacakambu to the same depending na health ya mwĩrĩ ũrĩa ĩhana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure. Tũgĩtigana na icio reke tũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩatanyĩtwo kũgena kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa egũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya thirikari ĩgemainie na COVID-19. Na kwa ihinda rĩrĩ reke ngũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina Gĩkĩrĩ Sheba nĩgetha tũtarĩrie marĩa maigĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio wa Ng'ombe geithĩka mũno makĩria kaunti ya Naikuru kwerwo atĩ na nĩ marĩkũ tũratanya na Minister nĩ arĩkĩtie gũkinya mwena ũcio wa Naikuru. Thengiũ mũno Nũngari wa Kamau. Na Minister Mutahi Kagwe nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na ihinda-inĩ rĩrĩ tũraria naye mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ arĩ wabici-inĩ ya gavana wa Naikuru nĩwe Lee Kinyanjui na kĩrĩa magĩtaga gĩthũngũ Curtis Corey gũkiuga nĩ agĩkinya mũgeni arĩkia gũgĩkinya ihinda-inĩ kũu nĩ kuarĩ no harĩa tũrũgamĩte ihinda-inĩ tũrĩ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Moi Primary na thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Moi Primary nĩkuo gũkoretwo gũkĩ aruti a wĩra arĩa metagwo community health workers makoretwo magĩthomithĩrio kana magĩbundithĩrio maũndũ megiĩ na ũgima wa mwĩrĩ na kũheana motungata kũrĩa matũra-inĩ. Kũraya na kũu nĩ atĩ ũmũthĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Mutahika kũrĩkia gwĩkinyia, tũtanyĩte nĩ gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya oro mũthenya ya maũndũ megemainie na COVID-19 kuma gũkũ kaunti ya Nakuru, na ũndũ ũmwe nĩ gũkorwo akĩrekereria kana akĩrugũria kĩndũ kwĩna mĩbango ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩrĩa yũĩkaine mũno ta Kenya Primary Health Care Strategic Framework 2019 na 2024, na ĩrĩa ĩrongorio kana ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtongoria thirikari nene na ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti harĩ gũbanga mĩtaratara ĩgemaine na ũgima wa mwĩrĩ harĩ ũheani ũrigitani kana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ nginya kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ thirikari cia kaunti nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo igĩtabania kana igĩtwarithia na mbere mũbango ũyũ, kuona maũndũ maingĩ mũno ma ũgima wa mwĩrĩ marĩkĩtie gũtambũrũkio kũrĩ thirikari cia kaunti kũrũmĩrĩra gatiba ya gĩbũrũri ya mwaka wa 2010 rĩrĩa kĩheanire ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩ ministry kana motungata mamwe ma thirikari. Na thirikari cia kaunti ũcio citanyĩtwo gũkorwo igĩtambũrũkia mũbango ũcio na njĩra nene, noguo mũbango wakorwo akĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ũgĩtambũrũkio kũrĩ thirikari ciothe cia kaunti nĩguo cihotithia kũheana kĩrĩa gĩtagwo universal health care kana ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ o wothe kana mũikari wothe na mũingĩ wothe wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Oho nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũrugũria riboti ĩngĩ ĩretwo Kenya Community Health Service Policy 2020-2030. Ĩno nayo nĩ ya gũtongoria maũndũ megemaine mũno na aruti a wĩra aya metagwo health workers oro ũndũ ũmwe na kũheanwo ũtungata kũrĩa matũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩyakorwo makĩeheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoragwo hihi mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gũkorwo akĩamũkĩra ũrigitani ũkĩringithania na mũndũ hihi mũndũ ũrĩ na ũhoti ũcio, ũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ mũndũ wĩ kũrĩa matũra-inĩ ũndũ ũmwe na mũndũ wĩhotete nĩ marakorwo makĩamũkĩra ũrigitani na njĩra ĩrĩa na makĩria ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. Makĩria ma macio nĩ atĩ ũmũthĩ gũkoretwo ndagĩkũmenyithia thutha wa kũrugũria riboti ici cierĩ nĩguo tũgĩtanyĩtwo nĩ gũkorwo agĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ya oro mũthenya ya maũndũ megemaine na hihi na mũrũgamo wa bũrũri maũndũ megemaine na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, hihi namba ĩgĩkinyĩte ha, nĩ igana makĩhonete, nĩ igana makĩonekete. Ndeto yothe ũmũthĩ ĩgĩtanywo gũkorwo ĩkĩrekererio kuma kaunti ĩno ya Nakuru, na kĩrĩa egũkorwo akĩrekereria ndeto ĩno tũtanyĩte gũkorwo akĩrekereria ndeto ĩno kuma thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Level 5 harĩa ward-inĩ ĩtagwo maternity wing ĩtagwo Margaret Kenyatta Mother Baby Wing. Hau nĩho atanyĩtwo gũkorwo akĩheana akĩrekereria ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ kuma mwena ũcio. Ihinda-inĩ tũramenyithio erekeire mwena ũrĩa wa thibitarĩ kana thibitarĩ ya hospice thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno nene ya Nakuru Level 5, na kũrĩa atanyĩte gũkorwo hihi akĩgenera arĩa makoretwo makĩruta wĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩ kũririkana arĩa makoragwo makĩheana motungata ma kĩmeciria na gũteithĩrĩria mũno mũno arwaru a mũrimũ wa cancer. Nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo kana thĩinĩ wa rũhonge rũu thĩinĩ wa thibitarĩ ya Nakuru Level 5, na thutha ũcio nĩgetha akorwo akĩingĩra mwena ũrĩa wa Nakuru, mwena ũrĩa wa Margaret Kenyatta Mother Baby Wing, na kũrĩa maũndũ mothe megũkorwo magĩtabanĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũmenyithia mũrori wa Kameme TV ũrĩa hihi mũrũgamo wa maũndũ megemaine na COVID-19 ũrĩa maikaire thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ atĩ kaunti ya Nakuru gũkinyĩra rĩu ĩrĩ na arwaru a COVID-19 150 150 arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marĩ na homa ĩno ya COVID-19, na thĩinĩ wa andũ 150 30 nĩo marĩkĩtie kũrekererio, atatũ magakorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Na thĩinĩ wa andũ aya 150 mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Gavana Lee Kinyanjui nĩ akorirwo agĩtetia mũno maũndũ megemaine na maumĩrĩra kana testing kits iria ikoretwo maumĩrĩra marĩa makoretwo makĩheanwo marĩa makoretwo makĩheanwo andũ makonekana marĩ na mũrimũ ũyũ, na thutha ũcio ũgacoka kuonekana gũtirĩ na mũrimũ ũcio, na gũtiagĩte namba ya ahinga andũ 19 arĩa mekĩrĩtwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, na thutha ũcio gũcoka gũtuĩka atĩ matirĩ na homa ĩno. Nĩ ũndũ ũrakorirwo akĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrongoreiria ĩkĩrora ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matinakorwo makĩheana maumĩrĩra megũkĩrehe wagagu kũrĩa matũra-inĩ na gũkorwo ĩgĩthararia maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ oro ũndũ ũmwe na gũthararia nginya mecirĩrie ya maũndũ na itũra ũrĩa ikĩhana. Na igũrũ wa maũndũ maya nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo home based care. Ĩno nĩ mũbango wa gũkorwo atĩ ũheani wa ũtungata thĩinĩ wa ũheani wa motungata kana kũrigita na kũramata andũ arĩa marĩ na homa ĩno ya COVID-19 na arĩa matarĩ ehĩrĩre mũno nĩ makorwo makĩramatĩrwo mĩciĩ-inĩ. Nĩ mũbango warekorirwo nĩ riboti yakorirwo ĩkĩanĩrĩrwo ũmũthĩ tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru mũndũ ũgwĩtwo Gĩchũkĩ Kariũki, akiuga nĩ marĩkĩtie kũrugũria mũbango ũyũ na nĩ marĩkĩtie gũthomithia aruti a wĩra 90 harĩ ndeto ĩno, na nĩ maratanya gũtambũrũkia mũbango ũyũ nginya makinyĩre aruti a wĩra 1,100 harĩ ndeto-inĩ yothe. Nĩ riboti yothe ya kuma kaunti ya Nakuru, na nĩtũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo nĩguo kũmenya ndeto ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Mũtahika ũgĩkora akĩanjĩrĩria kwarĩria bũrũri ũhoro wĩgiĩ na ndeto ĩno yothe ya kĩng'ũki kĩa COVID-19. Nĩ riboti tũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe, ona makĩria gũkwarĩria riboti na njĩra ithĩranĩte mathaa-inĩ macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ. No ihinda-inĩ rĩrĩ ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria mũndũ ũgwĩtwo Nũngari wa Kamau, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokeria mwao kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Nũngari. Thengio muno makiria wa ng'ombe wa Maina, na kwa ihinda rĩrĩ ngwenda gũkũrekereria nĩgetha mwĩkorwo mũkĩrũmanĩra na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe ũrĩa ũgĩkĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ, na hatakĩrĩ nganja akĩrekeria ndũmĩrĩri yake nĩtũgũkorwo twĩkũrehera na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru. No tũgĩthiĩ na mbere, nĩ thikũ 3 tu ciatigara nĩgetha magongona ma kanitha makorwo magĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ, na atungatĩri matiganĩte nĩ makoretwo makiuga nĩ meharĩirie na njĩra ĩgwete gũtigĩra atĩ nĩ mathingatithia mĩtaratara na mawatho marĩa maheanĩtwo ma kũhingũrwo kwa makanitha. Waithera wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwanĩrĩra kũhingũrwo kwa makanitha kiumia gĩũkĩte, nĩguo makanitha matanyĩtwo gũcokereria, kũrĩa kanitha nyingĩ cithiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria gũtigĩrĩra nĩ magathĩka mĩtaratara yothe ĩrendekana nĩ thirikari. Ũũ nĩguo kanitha wa St Francis Assisi mwena wa Ruiru meharĩrĩirie, kũrĩa mekĩrĩire arũmĩrĩri rũri rwa kũrĩa mũndũ abatiĩ nĩ kũrũgama itanya-inĩ rĩa andũ kũraihanĩrĩria o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na oho nĩ marĩkĩtie gũthondeka kũndũ kwa andũ gwĩthambĩra moko, ũndũ ũrĩa kũringana na Father Charles Njoroge oigĩte marĩ na mathaa marĩa andũ marĩthiaga mitha, mitha ĩrĩa oigĩte ĩrĩambagĩrĩria mũthenya wa Juma. Na mitha tũrĩambagia mũthenya wa Juma thaa 11, mũthenya wa Kiumia thaa ikũmi na 6:30 nĩguo tũrĩanjagia mitha, na mitha ĩyo ĩngĩ ya mũico ĩrĩkorwo ya thaa 6:30. Nĩathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩmanyihĩtie namba ya gĩkundi kĩa aini kanitha-inĩ, na oho akoiga andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 ũndũ ũmwe na ciana cia thĩ wa mĩaka 13 nĩmarĩkinyagĩrio gĩthomo mũciĩ nĩguo matikaigua marĩ atiganĩrie. O mũgambo gambo wĩkĩrĩtwo andũ atatũ, na mĩgambo ĩna nĩ andũ 12, he ũrĩa nake ũrĩtongoragia igongona rĩa mitha nyĩmbo mũndũ ũmwe, na hakorwo he mũhũri wa kĩnanda nake nĩmagakorwo marĩ andũ 14. Muoyo wa o mũndũ o wothe, wa andũ arĩa anini kana arĩa akũrũ, mĩoyo ĩyo nĩ ya bata na nĩ ĩkwenda ĩtuĩke ya kũhudumĩo kana kũheo service in every way. Maya magĩthiaga na mbere mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua manyitanĩire na atongoria a mũingĩ a mwena ũcio matongoretio nĩ Kĩarie Badilisha nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gũteithĩrĩria kanitha kũgũra macini cia gũthima andũ ũrugarĩ, ĩmwe wa indo iria irendekana nĩ thirikari. Handũ ha gavana athiĩ aheane thermogun kanitha ĩrĩa, nake county assembly yũke ĩheane thermogun kanitha ĩrĩa, women rep oke hau, kanitha imwe itigwo nja. Andũ acio rĩu tũrenda kũmoria, kwa ihinda inene nĩ tũkoretwo tũkĩmoria marute wĩra hamwe na nĩ maregete, no ihinda rĩrĩ for the sake ya mũikari wa Nyandarua nĩ tũramoria moke hamwe na mete atongoria a kanitha. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithera wa Kĩhara. Nakuo mwena wa Laikipia nĩ atĩ aikari a kaunti ĩno nĩ mathiĩte na mbere gũtetia gwĩkururia kwa waki wa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie taũni ĩno ya Laikipia kana taũni ya Nanyuki na taũni ya Doldol thutha wa kandarathi ya waki wa barabara ĩyo kũheanwo mweri ũcio ũrahĩtũkire. Aikari nĩ mamenereirie rũhonge rwa kũramata waki wa barabara KENHA makiuga nĩruo rũkururĩtie mĩhang'o ĩno. John Kanja ũrĩa nĩ ndereba na mũhũthĩri wa bara ĩno augĩte bara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthondekwo kwa ihinda iraya ona mbere ya kandarathi ĩno kũheanwo, no ĩkoragwo na ikĩro cia thĩ mũno harĩ ũtwarithia wa ngari. Ti wega kũrara mũndũ ararage barabara nĩ ũndũ wa barabara, nĩ ũndũ wa thirikari, na maũndũ maitũ magathũkaga. Rĩu hau tũrorwo wega na tũrũmbũiyo ta county, ta county iria ingĩ. Ũngĩthiĩ Kiambu barabara nĩ njega, ũngĩthiĩ Meru barabara nĩ njega, no ĩno itũ ti njega ona hanini, na nĩ ya thirikari nene KENHA. Ũguo nĩguo niĩ ndingĩmera nda mũikari wa Laikipia. Ithuĩ tũrĩ arĩmi na nĩ tũrĩmaga mũno, tũkarĩma mwena ũyũ, na nĩwonaga barabara ĩno nĩ ya makari maritũ. Rĩu nginya ũhoro wa gwĩkĩra gathimiti kanini, gũthondeka gwĩkĩra gathimiti kanini haha ũũ, ũgakoraga ngari ĩrĩa nditũ yakinya hanini ĩkahomboya. Rĩu kũhomboya kũu nĩwona rĩu nginya ona hĩndĩ ya mbura, hĩndĩ ya mbura andũ maragera gũkũ mwena-inĩ, rĩu ta andũ a boda. Andũ a boda rĩu magaikio nĩ kĩ nĩ ngari. Bado rĩu tiga ũguo, rĩu ngari nginya irathiĩ gwetanĩrĩra. Tarĩ handũ hena kĩrĩa, tarĩ handũ hena ta mũndũ ũkinyangĩtwo mbere. Tondũ no macini ĩmbe ĩrũgame, ici ciambe cihĩtũke marima-inĩ macio. Wona ciahĩtũka, nĩgetha ici ingĩ ciĩke atĩa? Cihĩtũke na rĩu ũkĩrore nginya mathaa. Lakini barabara yetu ya Nanyuki mbaya sana, kuna mashimo inaweka makraka, baada ya siku 2 imeraruka. Daily daily service kila siku. Jam ni mingi sana, jam inakuwa mingi juu barabara ni mbaya. Na riboti ĩyo ya kaunti ya Laikipia nĩ ũgũtwĩkĩrĩra gaturumo mũthenya wa ũmũthĩ mohoro-inĩ maitũ gĩtaũ. Tũgũcokerie ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ. Nĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau, tuma na Wagaki wa Muthoni. Gĩa na mĩaraho mĩega na ũririkane ũrĩ mũndũ wa bata. Kuma o kĩambĩrĩria Ngai rĩrĩa